Nidua ya rege tokete kugathereria ngai wa matwini ngai mobi wa iguru na the na nwe mwene hinya wothe nikwenda gukunyita ogeni mitamboini ino ya Cornerstone Faith Assembly well turanyitanira nawe ohitukiire mwena ucio witagwo Facebook kana YouTube riu kaine hinde wakinya haria hakwagiriire tuguthathaia ngai hamwe tukugoca ngai wa matwini na aria megututongoria ni Cornerstone Faith Assembly. Gekoyo praise team. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ne otiganete, Baba. Ne otiganete.
kio tuko wa mothe Toigane tona we tukai Tokaigano ane shiuga shia kutaru Wene we toi haketa kegoko na getaru Amo kera kumana oga shine toha gote ya muanani Jehovah.
Amen.
Maine reporo romadurete rwa magegania rwa kuhariria ngoro citu ineguo ngai witwaranirie na ithwe na kiugo giake na ithia tunyite ogeni gikuyu praise team hallelujah amen gokone cornerstone faith assembly kanithaine yagureti kona moshe monane wa Nairobi. Shuba, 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 shuba wade. Jesage tu mora kanu akeru sana. Akira kiri dene inye shuba wade. Na shuba kaga mosha monde ute ago. Sube, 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 sube wade. Jesage tu mora kanu akeru sana. Akira kiri dene inye shuba wade. Na shuba kaga mosha monde ute ago. Jesus, I get to Moracan, Wakerutana,
This is Psalm 11. My interest is verse number 3 and verse number 4. Hederia medigi irana gore adwarea digu magihota gwekatea. Jehovah arethe iniwa hekaro yake theru. Jehovah aregete inege yake keaunene kou igoro. Ashoda garelia alio aadu maidoma ke nemamarora gia. Mojero reli, kigo ke utuwa doma na ave nikio togo koruwa tukia jera, nikio modhigi wa domereli ria torara nilia na ave, hedere ya medhigi irana go, kana erenye nyo, modore ya modhigu ageka atea. Mulimoyo weta kwa COVID-19, neokoreto we mulito muno. Niwenye nyeti ya medhigi mige, ona medhigi mige ekanageka theini wathi. Theini wafuroli wito wa Kenya, kinya hatu kinyete, aduma kiliagiri mirogweta tunanana, ni maleketi ya kunyitu wa nemulimo oyo. Aduma gana matada to, mamirogo keda nomwe, ni maleketi ya gokuwa, niodo wa mulimo oyo. Tukashokeli ya gaigado, ni todo adogiri mirogo ere nana, magana matada to mamirogo ere nomwe, ni mahonete mulimo oyo. Udole awena kieha muno neate mulimo oyo tomu digi wa muere na afya kanogima wa muere wiki uhutetie, ni urahutia maodo maigemono mame ikarire. Kabuni iriashia dekete ado aigemono bururi wa Kenya, kabuni magana makiria matada to, ni ireketi ya gutiri ya mirago, na ige ikabereri ya kufuta ado mawera na jirane ne muno. Ado mereke ire gukinya milioni igiri, ni madeketo na ni moeka ine bururi ni wa Kenya, ni mafute tuwa mawera. Na kule age aige muno, maroga meti yoti ya fute, matirahe wa mushara, na agimakahe wa nudhu ya mushara, mudhigi wa idho kumare yao, niole keti ya kuanago, kana kwenye nyo, ni mulimo oyo. Bururi wito wa Kenya, kumarele ya mulimo oyo watu hitho keire, togedhie koni na melie tatu, bururi wito wa hegesha nire, kana wako liruo woya dhire, wa makeria ma bilioni magana mana ma ikumi. 410 billion Kenya shillings. Nishio toa koliruwa tuwaya the 90 days. Shiakea bereli yakea mulimo oyo. Leudere dago kwera terere. Medhigi meigene meanye enye. Medhigi meigene kwanageka eranageka. Niodo wa mulimo oyo.
Mishire adhuri na atumia matiganete. Makahetani ya netodo wa mori tumare amare eto wa nemuli moyo. Neme igemono. Shiana iradhi ya na ajerele ayagere ire. Lewiga shoka ige tuka ni ya na ajera itagere ire. Aire tuto nini muno toa shukuru. Ukaigwa neturage adana ajerane ne muno. Ugakora tomwana netuwe tuka niri ya na ajera itagere ire. Eti idero medhigi meige. Nianye nyetio na eko inageka. Toburoli newito wa Kenya gwiki. Deo the hado moli moyo heto keire. Niogerete gero ya kwa naga medhigi meige muno. Lewuhare modo mwaweta kwa mea Giuliani. Medhigi ya itora lerea ato goragia leta kwa New York. Wanaiguo horo wa 9-11. Keda iko minemwe 9-11. Lerea itoi shioire. Dega shiarera ineike holi dhia nyoba shieta kwa Twin Towers. Nyoba ya ketua na medhigi menana muno. Nyoba ya keli igweke haragana. Medhigi yege dhigi dha nyoba kegoa. Mea Giuliani wa New York oigiri atereere. Gutire hado modo age hitha. Na hatire hado haku hitha muwe wa modo kana muto lera wa modo. Otiga bere odi wa Jehova. We mwenye wea getumura shugo ishio. Nako iga atereere. Ale ameje etena gukuruguru wa meshie yao. Nigeda kugigea kiodo takiu mehi de maigere bankers. Na kuhurugu nyoba shiade. Nyoba ishio shiade gidhirio shiode. Na igetueka shia kwa nageka. Ale ameho kete ate nyoba shiao ina medhigi meromu. Nyoba ishio ikihoro na adega ishio. Iki anageka shio. Deona nedirika na ngamudu uliweta kwa Saddam Hussein. Ale raisi wa bururi wa Iraki. Neadhire ake hitha kudweje tena kuhurugu. Ona age kira mashuma maritomono. Na nyoba iga kuwa na adhe nyoba shione kaga iti igedhi igitha. None guwa kire bomu. Igedhi igithi ya medhigi yake kuhu Iraq. Na age tueka wako nyito medhigi yake. Dearoga mire. Mojero le ridreda wukulirika ni ya gwereate. Medhigi ne dhigi dhagio. Na ikaharaga na iria shiode iguwa keto igurure ya nyumere ya medhigi yeo. Ne ukeuli ya kirea toro olio ne muadeki wa adhabuli nerere. Nere ya medhigi ya modo modhigu e kwenye nyo na yunage kere. Modosho modhigu age katea. Mujero leri. Kiulia kiukioli rio ni modo ogu etuo Dauti. Ule atodo wa magamade koine. Neguwa kinyire hado Dauti. Onale muamule na agaitere rio magutane gai. Medhigi wa dhamaki wake. Eke abere ria kwenye nyo. Medhigi ya motorera wake. Eke enyenya. Yabire kenye nyo ni modo etago Sauru. Nerea Sauru wale kirie kumenya Daudi ni arage ya igweta. Na kionaka mwana gaka ni karadhi ega kiedaguo neadu. Uratole ya male naguo okie nyenya. Mudhigi wora ata okie momoka. Na ke Sauru wake abereli ya gweta jira shaku uraga Dauti. Le ule. Neadho godhiri yorege modogo etuwa Daudi ne molio. Le uniale kia gotueka mudamaki. Mori wake wa mwenyewe. Ake igerera ado. Magedukia medhigi wa dhamaki wa Dauti. Na mudhamaki Dauti age kora ewe roine. Atengeretio ni morio. Mudhigi ugedhigitha. Mojero reli. Dauti aga kiolia leule. Medhigi ya dhigithare. Modo mudhigwe gwekatea. Deda kukwariria shugoishi. Na guli igiririe muno uthikiririe tondu ni hari itugika na itinge mugwanja gwari uhoro wacio na ciothe ndi kwari uhoro wacio muthi na ungikorwo wina itugi icio kana itinge icio mugwanja ona mithingi ngithu nguthio wina ha kwigiritania naho tanumirira na kamera eno guonie kiria ndirari uhoro wakio tukiuga uhoro wa itugi. Haha dadi koroga mamo jero reli. Nehare pila. Nehare getige ge kiorona. Geke detira netie nakio.
Methigi ago kunoe do kodio na noe here. No toduge ke kee jeregega die de koraya ma. Ona methigi anyo benwe genyenya. Dege tuge inege ke. No de kenyi terere. Na methigi die na bere na go do goda. Na die kwa odo onomwe. Motorera wa modo. Neoko fatago korona ituge. Kana itige shiago tirerera. Negeda lere amedhigie nyenya modoshi akona hakuigiritania naho na hau niho Daudi igire atirire mudu muthigu agigikatia agitirania nake twanetirania na besha ugakora wathigu itirania na besha shiuma ho itireho mudu anetirania na ogimo wake mwega wa mwiri ugakora wathigu itirania na ogimo ucio ni wagukararia Mutumia anetirania na mothuri wake. Athigwetirania nake. Agakora they are both helpless. Mothuri anetirania na ciana. Cigimara nigetha rieru ratio. Agakinya handu agakora we. Ona kamuthingi kau ndiretirania nako gitige kiu ndiretirania nakio. Gitingihota kurugama ihinda ria mithingi kwenyenya. Riu ri. Tuga kiorio ni made kwa terere. Mudo mudi gule medigi enyenya egwe kate. Nareke gwere. Ma oma tole agai atoraga muoyo. Medigi ne digi daga. Medigi ya boroli. Boroli waha tago digi dio medigi toto digi deirio. Ne COVID-19. Boroli ukaigira madhire ine otagira igelire. Furori uga kuwa ado afata ale amana roga mereire honge itiganete. Ogwo nigu ikikete. Onakoti furori wito au gaini atogiteire mono. Kwe furori kura kuwa minister wageke. Kuka kuwa CS wageke. Kuka kuwa mutogolia wageke. Niodo amuli moyo. Maodo mago digi dia medigi ya furori ne maige. Nigu ukaga moru tani maage. Maka figa gaiwe mwenyewe. Makafiga kigo kia gai. Moru tani mao maga digi dia vuroli. Vuroli ole hadete. Uga korano wa digi da. Niodo wa moru tani marea marafiga Jehova. Nego kaga idota idigi dia earthquakes. Nego kaga idota burane. Nego kagia iguo. Tuanona floods. Vuroli ne wito. Medigi ga dhoki ya maodo maigemono vuroli ne. Nekone maodo maagema digi dagia vuroli. Like corruption. E maundu maya turari uhoro wa mabururi-ini witu. Ugakora haria tuma na methitho. Yothe ni omokana. Tondu methigi ya besha. Ni undu wa corruption. Ni agithuka. Mujiroreri. Mici ni thingithagio ni maundu matiganite. Kwahota kuingira murimu thiini wa mucii. To COVID-19. Ukore adu marari na tobesha, adu marari na uiguano. Ni mabiriri ya kuhitania. Ni todo medhigi, ili ya marari na yo, ya kuhoka besha ni kwa igira mulimu, na ni wale ya bia ishio. Dahota kukuhe gere kanoka na turuga na tuige muno. Bara tuana taidura na shiameshi. Mutumia akoiga nie, kuma my mother-in-law arwara, woko dionaga besha. Todo mudhuri ya diaga kudhodeki dhia nyina. The same thing. Ukaigwa mudhuri ya kiuga nye kireage othe digaga moshie digekoraga kuma sister yoyo arwara. Medhigi okona ni udo wa muli moshio hadu harare na wedo ni hadhigi dha. Niku kire maudu maigima tonya girela adu. Tadu ni ukuwa na maudu maleashi anashito ile ruta. Maroga niya na harea. Mage makaruta internet ine. Mage makagera YouTube ine. Makafu didio maodo maradhi githia. Medhigi ili atuwa kete. Shiana shito nayo. Niu kiuli atuwa kiuli atere. Niu lili ya medhigi ili ukayana gole. Nyobenu erero uga mioneke. Mudu waga yule ya mudhigu wale katea. Nekenya berelie. Mudu mudhigu ni uleku. Hallelujah. Mudu mudhigu tiole okuwaga bibiria ele anene. Ili afataraga kunyita nilone adwa ele kana atato. Magedie kome igerera hale ya hekaro ineka na kanitha ine hale ya hetago hatheru wa hatheru. Mudu mudhigu tiole awekiraga kajua white. Agedie nyoba ya gai.
modo modhigu tiore odhiaga na modhiere wago twaridia moko na mbere riri araingira hekaru kana nyumba ya guthathaya Jehova no akoro modhigu na niekaga macio no yo tio qualification apana ya odhigu ikinyane ya berereke gwire na atingigarurwo ni mundu we muoyo kana mundu mukuo odhigu uhenagwo kuma mucie wa matuine mundu etikia Jesu ta mwathani na muhonokia wake ikinyare ya berere ya kuingira baadhi eno egutuma mundu atuike muthingu ni gwitikira Jesu atuike mwathani na muhonokia wa ngoro yaku gutiri uthingu ungi ona ungithie kanitha miaka yaku yothe ona ungiciarwo ni aciari aria matungatagira haria kigongona-ini ona ungirerwo ni andu maguitagiriria maguta ukanyuaga maguta ma hekaru ona heo kinya mugate wagia thi wi kana ona heo maritwa mangita mugwanja kana ikumi ucio wothe no mwega no uthingu uria witikirikite bibilia-ini ni gwitikia Jesu ta mwathani na muhonokia waku urandoroka njira atiriri yahonokia aria othe njui me mitugo ndirakwariria uhoro wa honoki ndirakwariria uria bibilia eroiga riu ikinya ria mbere ni gwitikira Jesu ta mwathani na muhonokia waku ikinya ria keri ni getha witike muthingu kuringana na bibilia ni gwitikira Jesu arikia gukuhonokia atonye thiini waku na njira ya roho mutheru na kurumirira kiugo giake uria kiugaga tutire hinya witu wa gutoria mwiri uyu tutire hinya witu wa gutoria maundu ma thino na maundu ma shaitani no twitikira Jesu atonye thiini witu na twitikira roho mutheru oke thiini witu tuwe kiugo giake tugagithoma tukaheagwo hinya dagika kwa dagika ithaa gwa ithaa muthenya kwa muthenya uthingu uria wa ma mundu arikia kuhonoka ni gwitikiria roho wa Ngai arutage wira thiini waku agukanio gakanika akurutage na agakubundithia na kiugo kia Ngai mundu ucio no etike muthingu ona akorwo ni arithiaga agatuba haha na haria tondu ithuothe gutire mundu utatubaga mundu ucio no etike muthingu niki tondu ni ma nduma-ini aingira uthamaki wa utheri na guku aingira uthamaki wa utheri tiku mark time ara mark time ni aratwarana na roho wa Ngai agiathikagira kiugo kia Ngai uguo erugendo-ini rwa guthie agituikaga muthingu muthenya kwa muthenya wakorwo ni ukinyite hau ri we niwe ngwenda riu kwira kiugo giki ndirenda kwira na akorwo ndukinyite hau ndagũthaitha ndũgetĩkĩra gũkorwo wĩ nja ya ũthingu tondũ mĩthingi ya thingithana nĩ mĩthingithu ndũrĩ gwakũũrĩra we mbia itingĩkũhonokia na nĩ ma twĩ na bata nacio ũgima wa mwĩrĩ no ũkũreti daũni bamĩrĩ nĩ gũkũreti daũni no ũthingu na mũndũ ũrĩa mũthingu wa ma itingä ici kana itugä ici må gwanja ngå nawe no må thä nä kä mwetu ndä renda gå kå nengereria na ndigå kå ne gä gä othe nä å rä kora gä tugä kä u nä kä a wä hokeku na nä kä a ma gä tugä kä a mbere nä kä o gä kä kä arä å rä ro rä a må ndå må thingu nä kå rä haga gä cunjä gä a ikåmi kå ringana na å rä a mandä ko ma Ngai moigä te ndirakurora straight in the eye ndirakurora ritho piyo gwenda gukwira nama gutire mundu urutaga gicunje gi ikumi akari hakuringana na madeko ungikora ni aharagana na ni athira biyo gutire ono mwe nike ibukure amaraki idatu kamari ga ikumi geko igatirire Jehova mwene hinya wothe ekuga atiri rehei gicunje gi ikumi giothe thiini wa hekaru kana nyumba yakwa ni getha nyumba yakwa ikoragwo na irio mweka uguo ri ngeriai na njira ino muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru
Demurerie iradimonyi gemono ginya mwage hado igeiganera. Hallelujah. Tuare hege shujege ikumi nyoba inea gai ere ajagereru. Gai yako igaterere. Nani? Gomo igorera dirisha shia igoro. Eni, mirago ya dede yake higeka. Dole wera leu. Kabiashara ni kahara. Tutuwa de tuwa hige, kato medhigi tuwa kutuwa dhirare. Gaya koiria iradhimo kumana kore igoro. Hallelujah. Gidetigu wale kire idhirari meweru ine. Aramo iragiri ya idhiyoshia kore ya kumana igoro. Todo modhigi wawa misiri. Kore ya male magana magado kumana makahe oge ya kore ya ni wale keti ya godhira. No todo ni mato waranaga na gai. Amo iragiria kumana na iguru. Na wioki hokeka. Gwada kukwira oma oma. Doma kiwage kekea gai we wiki. Oka kiroga miabere ya gai. Ukera gai. Niene de hokeke ire haha. Na we gai dago daida. Higorera dirisha shaiguru. Ile tuguo kigo kioiga. Demureria iradhi monyi gemono. Ginyamuage hadu igiganira. Kamuhari gai komino mwe mara kitha toga koiga. Malakai 3 verse 10 na verse 11. Nigene gagiria shia nagi. Idokie irio shia megoda ya nyu. Na ya mithabibo ya megoda ya nyu. No igua. Ona mithabibo ya megoda ya nyu. Nige. Bibiria geage koyo yugaga. Nega mokomera pogunyo tuwade. Shia nagi shiode. Kire ake geda korea. Ke wena keo. Kire ake geda gothokia. Ke uge tigare reire. Gaini aga age kania. Gaini aga age koma. Gaini aga ake giria. Watu eka mwe hoke ku. Na horo age shujege ikumi. Lili ame vigi ere vigi dayo ode. Ni ole tira ni anawe hoke kuwa aku. Pire o etago tithing. Na ke gaya kurageria burakuma matuine. Ya iradhimo. Hallelujah. Na lere. Aga shoka. Aga diebere aku. Aga gukaneria. Shia nagi shia mide bayode. Nigeza kerea getigarete. Na kiwarakone. Getue kege ya kufashirire kawega. Getue kege ya kuige kawega. Getue kege ya kukoteithia wega. Mojero leruga amenio nawe. Deada kukuli gireria gwerea terere. Ugeho keka kinya haure. Neokuwa na gainake ne muehoke ku. Daudi ya kolia. Modu modhigu. Deolero lea kenerere ku. Modu modhigu ya godhieko. Dirako hei tuge mogo waja. Getuge gea wetira ni anakeo. Hederea medhigi. Taliwe dhigi dhete. Modhuri ya mweta go Rockefeller. Ne modhuri wanakorwe gumo muno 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 dhini wadhe. Niwe modu wa bere uwekaine senchareno tuikarete nere rahe tukire gutuweka bilionea na besha shia dora ya Amerika. Ale modu wa eruteire muno nyoba ya gai kanitha ulea adho maga. Mudhulioyo eka mwana kanini kame ya kamugu waja ni afudithirio ni ashiari ake uhoro wa mudhigio yowetaguo kwehokeka 10% tithe geshujega ikumi. Ako igaterere. Niene dahe ya guwane ashiari. Tashiri giga na le mwelea mirogo etano. Okiumi okiumia. Wiki ngima akayo 150 shillings. Igana lea mirogo etano. Kanadole mwenanudhu. Ahetuwa ne ashiari ni odo watu mawera. Tulea eka agaga moshie. Akiruwa ne ashiari na kiutuwa kuheri. Ukeheragia 10% tithe. 10% ukeheria. Na ako igaterere. Gekefu didi akuma deo kamuana kame akamogo waja. Kurutaga geshujige ikumi. Kanyamukari ago the dona. Muduri age kinya meakamiro goere neta tu. When he became 23. Already age tuweka millionaire. Mudhukumi we dhukumi ratika shia kuga ironea shiali. Milioni mirongo ere na idhatu shia American dollars. Age diego kinya nudhu century. Miaka 50. Niwa wale mudhuri wa bere. Kana mudhu wa bere in modern economy. Gotueka billionaire.
wa besha shia America, US dollars. Ria kinyire miaka 53, miaka 53, mudhurio ni arwarire. Mwere wake akiambiriria kugia na ruo muno, jwire yake akiambiriria guitika, na akigeria njira ciothe uria mbia ciake ingimuteithia gwetha marigitari, akigeria akiremwo kinya ni kuria onena mbia nyingi uguo. Na ni athinika ngire muno miaka iyo itatu ya ndwari kinya akinya miaka 53. Na riri muthenya umwe etoro akiona tona kioneki, na akiona Ngai akimwira, uririkane wina gitugi ungitirania nakio, gitugi ungirugamia mbere yakwa, nakio ni wihokeku waku kuma riria wari mwana kinya haha riu ukinyite wi muthuri mugima. Na riria anyitirwo ni uhoro wa gwiciria uhoro wa wihokeku wake na gicunji gia ikumi, akiambiriria kuririkania Ngai, akiambiriria kwaraniria na Ngai maundu macio. Na riri muthuri uyu ni athire akirwo ni ndagitari na mawakiri ake andike kindu gitagwo arikie kwigaya tondu ni gukua arakua. Nake akiririkana ni hari gitugi arugamitie mbere ya Ngai kuma ari o mwana gitagwo wihokeku na uhoro wa gicunji gia ikumi. Reke ndengerangie rugano. Muthuri uyu ndakuire wa miaka 53 acokire agiikara miaka ingi makiria ya 40 Ngai akimucokeria ugima wa mwiri na akimukiririria na kunene. Ni tondu wa uria muthuri uyu ehokekete na gitugi kiu arikitie kumenya. Ndoiga aikarire miaka ingi 40 acha aikarire miaka ingi 45 miaka 45 tondu arikirie gukua ewa miaka 98 na tumirimu tuu tuothe tukihatwo kuma age 53. Ndirakwariria ngakwira atiriri, gitugi giki wakihanda wega ni kuri kinya hindi Ngai nawe muriaraniria uhoro wa ndirica ihingurwo riu tondu mirango iria ya guku thi irahingukite ni irahingirwo ni COVID. No akorwo ndukiri na hau gitugi kiuri ungikiariria Ngai ahingure ndirica cia iguru atia. Ni hari handu hari kinya mwaranagirie na Ngai riu ndi na mabata mana ndirenda guteithia andu na riu kiri urahe ri no nie kiraigana tu. Ngai agakwira gitugi giki ri gitagwo taithi ri ndi kuheaga igakiririria ngakuhe nyingi makiria nigetha uka extendera family members uka extendera aria mena mabata ni tondu uriheagwo more than enough. Hau ni ungiuga amen. No na kio gitugi giki no nginya ukihande we mwenyewe. Mujiroreri ungithoma maandiko ma Ngai ni ugukora mundu wothe wagiire na ugaciru thiini wa Ngai ni arugamitie gitugi giki ona agakiririria. Ndoiga gitugi giki nikio kia mbere ngwenda kwaraniria nawe gicunji gia ikumi nyumba-ini ya Ngai. Wehokeka hau, try me and see. Ngai akoiga ngeria riu wone kana ndikuhingura ndirica cia matu-ini ngurĩrie irathimo. Haleluya, irathimo itangĩiganĩra makũmbĩ mau wĩ namo. Na akarĩkia akoiga nĩ ngũgũkanĩria cianangi cia mĩthemba yothe. Mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte Jesu ta Mwathani na Mũhonokia wake, agacoka agetĩkĩra kũbundithagio nĩ Roho wa Ngai wa ma kiugo kĩa Ngai agakĩrũmĩrĩra tondũ Roho wa Ngai e thĩinĩ wake. Nake mũndũ ũcio rĩ arũgamia gĩtugĩ gĩkĩ gĩtagwo tithing kwĩhokeka gĩcunjĩ-inĩ gĩa ikũmi. Nake Ngai akoiga maũndũ ma ndĩracokera merĩ. Wa mbere nĩ akũhingũra ndirica cia matu-inĩ. Ũguo na tũmĩrango twathĩ twehinga-rĩ matu-inĩ gũkahingũka. Haleluya, na nĩ tuonete akĩhingũra na no twarie maingĩ mũno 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 marĩa ahingũrĩte. Wa kerĩ agakania cianangi cia mĩthemba yothe. Reke tũhoe na mũnjĩroreri. Waya gũkorwo we ũhoro ũyũ no gũgũcirithia ũragũcirithia, ndũtuĩte itua rĩa gwĩtĩkia Jesu ta Mwathani na Mũhonokia waku. Ndĩrenda gũkũnyita ũgeni mũnjĩroreri nĩgetha haha rĩu tũrĩ
Wetekere Jesu atuike wa gukuhonokia onawe witike muthingu uthingu wa Bibilia na ndirakwariria uhoro wa kanitha yanyu apana ndirakwariria uthingu uria witikirikite in the eyes of God maithoini ma Ngai uria wi muoyo reke tuhoe hamwe nawe witikire mwathani ta muhonokia waku cokera thutha wakwa Ngai mwene hinya wothe Nidoka bere yaku. Doka ujohere mehia makwa mothe. Mehia magushiarwo namo. Mehia mamuturire uyu ndurite. Dharia ritwa riakwa ifukuini ria kirumi. Andika ritwa riakwa ifukuini ria muoyo. Watene na tene. Jesu gioke theini wakwa riu. Jesu jihuria na roho waku mutheru riu. Na nigetha ndathoma kiugo gataukagirwo. Riu kuma haha de waku tene na tene. Hallelujah. Amen. Ngai arokurathima munjira ni undu wa itua riu watua reke ngwire muthenya wa umuthi ndagika ino watua itua riu andu aria thingu magitwo we nawe no witwo na uge indi ho ni tondu wa thakame yaruta wira thiini waku itikira kunjariria na namba iyo uhetwo hau namba iyo ya thimu ona kana no nyandikire a very short text message ona no jaririe ugitukire email address yo hetwo nigetha tuhure muhuri itwarire watua ona ninge tucoke tukinyukanirie hamwe mujiroreri no gukorwo we uhoro uyu waigua we mugeni muno kana wana uigua no nduri wamenya gicunji gi 10 nigitugi gi agugaguteithia hindire we na bata Doro amenya gicunji gi 10 nigitugi gi agukurugamirira na gikarugamirira njiarwa ciaku. Nikwenda gukuria na gitio muno we na ngoro yaku na mibango yaku utwitwa kurumirira mwathani na kwihokeka na uhoro uyu wa gicunji gi 10. Gicunji gi 10 uneanage kanitha kuria uheagwo mugate wa muoyo. Kuria uhunjagirio ukarugama. Kuria wiguaga Ngai ni aranjaririria na nikuo kwanyu uneanage gicunji gi 10 kuu. Riu kahinda gaka twinako rienda gukunyita ugeni we munjiroreri we witainwo na Cornerstone Faith Assembly kana we utambũrĩte guku nikuo heagwo mugate wa muoyo itikira gwathika ni ihinda ria kuruta gicunji kiu gi 10. Tugacoka tukaririkanio mihothi ya kwiendera. Itikira kuruta mwathi wa ngoro wa kwiendera na ikinya riu ringi witikire kwihokeka na matua maria mutuanagira na andu a nyumba ya Ngai megio tungata wa Jehova. Ni uhetwo M-Pesa paybill number hau ni uhetwo kinya namba ya thimu ungihuthira still na M-Pesa ugacoka ukaheo ritwa ria kanitha akonishe kiurandika Cornerstone Faith Assembly. Riu ningi ni uhetwo bank account fegi tune absa formare Barclays na account number e hau no thie fegi no wikie kiu ubangite na wihokeke tu mbere ya Ngai kana no uke guku kanitha-ini Cornerstone Faith Assembly na nigetha twamukire kiu utuite na ngoro kuma muthenya wa Jumatatu kinya wa Juma na muthenya wa Kiumia mathaa mothe ni tukoragwo twi guku. Mujiroreri Ngai arokurathima ugithie na mbere na gwika macio. Thutha wa rwimbo rũrũ rũrainwo ni ndungata cia Ngai ni tũkũhoya nawe na nigetha nguohore hau wohetwo na ngwĩtĩrie kĩrathimo na Ngai akuonekanire. Amen. Ngĩthiĩ na mbere rĩu na gwĩka ũrĩa ngoro yaku ĩtuĩte in Jesus name. Hey.
Fafa, deni wale tuara Jesu Kristo ni dasho kia gado ni modi kereli na mojero lelio tuanyita nira. Gai wama tuinege tugege kenewa wakeroga mirie na duwaliri ya modoge keroga mia. Nare utodo gai we muehoke kuna doga roroka gare. Ona generation yeno tole doko garuroka. Ogu idwe ne idwe toko garuroka togo adekire. Daho era muruti wage shujege iko miole araruta kanidoyo kana korea koge adoa kumararutera. Daho era leode mararuta meodi yakwe edera. Ona leode marete kira muada ni kwe hokeka. Matuane ramalea matuane ire. Auhoro wawira waku. Doli ya gai wa matuini oharuroke. Kuligana na kiugoge ya kuwa uhoro wage shujege ikumi. Ukanie shianagi shia mede bayode. Ushoke otuhi gorele dirisha shia matuini. Iradhi moi haruke kinyakugia gorani. Katagate ka the real tithers. Nare amataruta age shujege ikumi. And there will be a sign and a wonder. Mudurare the mono. No abereria kwe hokeka. Wabereria kumwa bararia na iguru. Hauhoro wa besha. Ona hauhoro wa meikarire. Nithegio gai netodo wa kohoni yale aruaru maragu eteki ya muda makimuega. Nithegio gai netodo wa guetekira ona gotomule kira togea na maido maratu teidia. Kuona kulea tuagere ile guetha mawera na biashara ile tuagere ile kuhura. Niwega gai nekulirika na shia na shito ile imeshi. Ona nige kumabagira mevago mega ya mishokere adukuru. Nejue gai nekule marajera lera mede shia kuraihu. Circumstances shia oitihana tashia bururi wa Kenya. Ohare ya modu ale gai lirikana adu ayo de Jehovah. Degio netodo wago turadhi matue meshi nere ya menene. Na netuete kerete iradhi moshia kutokiu magara toge shoka. Ona tule kule ya gutare meshi ya menene. Wada netuete kerete iradhi moshia kuu. Leu Jehovah gai tualidia goroshi ya doa yaku kinya ikinya nerewega. Omudwa ikare yake homo naguo nedashi yaku notugi waku. Na leu wega wa muadha ni wito Jesu Kristo na weda ni wa gai. Na yogu watanero ya roho mudheru iroikari ya goroshi ito reu na higoshi ode. Amen. Amen. Mujero reli itana rekereria reke gonyite ogeni yorege gorie wetekere gotoromerera no subscribe YouTube na Facebook ya Cornerstone Faith Assembly leu nige wetekere go share na gweta reage tunyitanire uhoro uyu nigetha turathimithie andu age aige mujero reli nitukoragwo twirera ine kana meta boyne kanitha ne muhingure onaguo Tuesday through Friday koragwo tugishemania tha mugwaja cia muthenya itigetie ndagika 15 tugashoka ninge nitukage mwe kwa mwe Facebook YouTube thikwa isho Tuesday na mukinya muthenya wa Friday nadio mitiganite daigere shio tuko madama shio mode ni East African time muthenya wa kiumia nenda kunyita ogeni ugoka unyitanire na ithue ungihota guka kanithaini ndagureti kona. No kena ibada ito ya bere gidomo kia bere nitha igirishi ya roshine. Keu kege nitha inya na keu kege nitha adhita shia mudenya. Jabad jithi nao ni magoma naga. Vini wa mitabu enu enoranyo nera. Tha iku minemwe mudenya wa juma modhi. Na ni makorago na moruta ni mega mono uge encourage. Teenagers na young people are away now. Nigetha manyitanire na nimekufudithio na ningi makome no taro mwega muno. Ciana citu ititigetwo na thutha muthenya wa Wednesday, muthenya wa Friday na muthenya wa Sunday. Thenya ciaro cine nigukoragwo online programs cia ciana citu. Muthenya wa kiumia mathama udako gwetera magithomo thaigiri, thainya na thathita ona ciana citu. Nikoragwo na kanitha wa ciana. Mujero riri ni ndakwendera Ngai gutwarana nawe na kio kiugo giake kiroruta wira mwega thiini waku. Haleluya. Ndirona ta ndi na mugeni urenda gukugeithia. Reke nyite mugeni waku ageni riu na nigetha tukugire kwa heri twe hamwe.
Mugeni urenda gukugeithia ni ndungata ya Ngai hamwe na niĩ murata waku he mũno ngoro-inĩ na aketagwo Simon Kamau Mugarami. Gũkũ nĩ Cornerstone Faith Assembly kanitha-inĩ Dagoretti Corner mũciĩ mũnene wa Nairobi.